Ngatho cia mwanya mwiroreri ni twaingira thiini wa gicunje gia gatatu haria ngukwiriire ati ni tugukorwo twina mugeni wakwa ni arikitie kuingira thiini wa studio na ni ngukwirite ati ungienda kwaraniria na ithui urategera kuria kwa Facebook ugatwarira kuhitukira Facebook page ya Gikuyu Television ona kuri angi maranyandikira kuhitukira Facebook page ya Makombe Pilot 254 na kuri angi marandika kuhitukira page ya mugeni wakwa muthenya wa umuthi etagwo Eunice Favored. Egoko tukumenyana nake makiria tumenye kuria oimite tukigwie karugano gake kambiriirie hana togo wika nitugukigwa wini wake naguo wambiriirie ha na umutwarite atia kuririkania ati tabarire no irugamirirwo wega ni Marilad na no ndirathi na mbere ngikwiraga ati namba ciao ni uraciona hau thiini wa gicicio gia TV yaku korwo wanjitekeria riu no nyite ogeni mugeni wakwa na thutha ucio tukimenyana nake makiria na thutha ucio ri agicoke atoinire Eunice. Yes. No ageithika ndageithika muno ngehoka kuria umire ni kwega kwega biũ na ngocokeria ngatho ni ukinyire o gatene we na ni ndacokia ngatho kunyamukira guku kwanyu wa Gikuyu TV niguo we guku wi karibu muno na guku ni mucie na guku ri guku gutire maundu maingi ni twendete ageni ni twi ageni ni kirathimo utanageithania ri nyambe ngurie tondu no nginya tukinyite itemi thiini wa kurwa na mbara ino ya corona ri kwanyu kuria wikaraga urona andu magika ati andu hihi ni marathika andu ni marathika ni marafuata uria thirikari iratwira turethamba moko kaingi uria kwahoteka tukaiga social distance tuga sanitize uria kwahoteka na makiria mothe tugakiuga twambe tu sanitize ngoro nigetha Ngai atuhotanire niguo hena kundu kungi kuratwika ati kwina matura maigana ona kuratwika ati kuu ni maragia thirikari muno ati yuthi matirarumirira watho wa kafyu kwanyu hihi ni urona ta mararumirira bitu ni ndrona andu makirumirira tondu ona gikinya ikuhiriirie 7 day mundu arakorwo uniriire kunirira thank you muno riu reke nguhe kanya gaka urore kamera yaku nigetha ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV ndakugeithia we mwiroreri wa Gikuyu TV na ngunyite ogeni tukiambiriria show ino ya gukenga na Makombe Pilot witikire tu ndugathi ure mutambo nigetha tutwarane hamwe nginya show ino ethire witikire guthikiriria thank you muno mundu uguto Eunice na ni atiriri twambiririe na gukumenya hihi Eunice waciarirwo ku nie njiarirwo mwena wa Nyeri Teto itura ritagwo Githuthi ngaciarwo ni mutumia itagwo Shero Mithi wanja wa Kayiri andu mamuita nyina Monica tugaciarwo turi ciana ithathatu ngaciarwo ndi wa gatano na ngathomera okou ngathomera secondary okou na Ngai akiona no wega akiheo muthuri okou itura riu na ni handu hetagwo Ng'ombe Njiru Kinunga na aciari akwa ni maraindorera my mom and my father in law Mr. and Mrs. Philip Kanyoi Ngai amurathime na ni ndimwendete muno no tukaragira mwena wa Gitengera na family yakwa na kou ndahikire ni muthuri wetagwo Charles Gary Kanyoi na Ngai akurathime haria uri niwe undehire watigirira ati ni ndakinya haha niguo na ni uraindorera haria uri Ngai akurathime thank you muno mundu gutu Eunice tatwire atiriri tugicokereria na kuria gicagi kuria waciarirwo tondu kiheo kia wini ndikio gigutemeire njira ugakorwo wikarire giti kiu gia Gikuyu TV ri unini ni waku ni kwari na wini waku nukaga thiini waku kana kwi mundu wakuranire kiheo giaku wi munini unini-inĩ wakwa nĩ ndarĩ na iheo tondũ ndĩ Sunday school ndanathoma Bible ndanakorwo ngĩ-participate kũina no kũringana na situation ĩrĩa nderetwo nayo Makombe Pilot nĩ twagereire rejection nĩ ũndũ wa my mom njiarĩtwo nĩ single mother so ona angĩkorwo ndĩraigua ndĩna kĩheo ndingĩonekanire tondu hena rejection kuma kuri maituguo oka kuri ciana riu ona ngikona kiheo gitirahota kuonekana no ni ndamika sure hwaini ingiainukire mundu uria uinire kanitha-ini ni make sure ni ndamainira uria mundu ucio ainire na ndaruta uira uria arutire na ndaina rwimbo ruothe na rwathira ngatiga aciari akwa mathekete na family itu na magakena no ndiaugaga ni kiheo na tatwire atiriri kuu ni mucie hihi kuria wathomagira ri no wathiaga ugatambia kiheo giki thomeire okou njiarĩirwo cukuru ĩrĩ hakuhĩ na muciĩ ona secondary no rugiri ndakirire ngĩthio hau
no nĩ ndainaga yuthi ngũrĩire yuthi-inĩ Sunday school brigade yuthi nĩ ndainaga no gũkorwo atĩ nĩ niĩ ndĩratongoria rwĩmbo hau harĩa mbere rĩ ndakoragwo thutha so ndirĩ ndeciria nĩ kĩheo no nyĩmbo ndanandĩka nyĩmbo ta 300 mũndũ aina ngakora ndĩna ibuku rĩihũrĩte nyĩmbo nyemetie na rangi wa blue na wa red makorasi ũguo ngakoragwo nĩ nyendete kũina mũno no ndirĩ ndĩramenya kana nĩ kĩheo na no nyende gũkũria kana aini arĩa mainaga kana mainaga hĩndĩ ĩyo nĩ makũgucagĩrĩria nĩ ndagucĩrĩirio mũno na nĩ nginya ũmũthĩ nĩ nyendete Jane Muthoni Jane Muthoni nĩ atũmĩte nginya ngakorwo ndĩ strong in faith nyĩmbo ciake cianatwarana na station ciakwa na nginya ũmũthĩ Jane Muthoni nĩakenagia ngoro yakwa thengio mũno nĩgetha tũkorwo tũgĩikĩria rĩ nĩ kwenda gũkũria kĩũria kĩngĩ tondũ tabarĩra ĩno nĩ ya kũhe mũndũ mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na tũgatigĩrĩra nĩ mamenya rũciũ rwao nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ we warĩkia mathomo maku kwambĩrĩria mũtũrĩre waku rĩ hihi nĩ ũrĩ karũgano kangĩhe mũndũ mwĩhoko karũgano gakwa Makũmbĩ pilot kambĩtie kuma gũciarwo nginya gĩũka kũgimara ndakwĩra nĩ tũhĩtũkĩire rejection korwo ũciarĩtwo nĩ mũtumia single mother nĩ ahĩtũkĩire rejection nene mũno kuma family andũ a itũra agakorwo nĩ ũndũ wa station ya gũkorwo wĩna thĩna rĩ gũtirĩ mũndũ ũrenda gwĩtanio nawe so niĩ nyumĩtie ũguo koguo na rejection ona ngĩgakinya atĩ nĩ ngũhota kuga atĩ ndĩna nyĩmbo bado ndionaga ta ingĩhota bado ndio thĩinĩ wakwa nĩ ndĩraigua ndĩrĩ rejection ĩyo rĩ ndĩmĩkuĩte ũgoni-inĩ wakwa ngambata nayo nginya hau nginyĩte koguo niĩ nĩ njũĩ atĩ onawe ũrĩ hau rĩ ũrona ta gũtangĩhotekeka nĩ marĩa ũragerera tondũ ndũngĩona nginya mũndũ ũngĩkomba kĩndũ tondũ ũngĩkomba no marigwo kũmarĩha naki niĩ no ngwĩrire atĩ nĩ kũrĩ Ngai nĩguo wa ihinda rĩngĩ tondũ ndĩna ũira niĩ ti mũndũ njiguĩte niĩ ndĩraruta ũrĩa Ngai ekaga atĩ nĩ agarũranagĩria mũndũ situation ĩrĩa ũrarĩ ĩgatuĩka station ĩngĩ nĩ tondũ nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ nĩgetha tũke tũmenye harĩa wainĩire rĩ nĩ ngwenda tũikĩrie na tũgũikĩria na rwĩmbo rũrĩa wĩinĩte rwĩtagwo gwĩtanio nĩ ruo rwĩmbo rũrĩa ndĩrenda ũtũhutĩrie hanini nĩgetha tũkorwo tũgĩikĩria naruo twacokereria rĩ ũtũtarĩrie harĩa wĩini waku wambĩrĩirie karibu aratakwa ndamũthaitha mwĩtĩkĩre gwĩtanio na baba gwĩtanio nake kwĩumithio na ndũrĩ hĩndĩ ũgaconoka nĩnduĩte itua gũtũra gwaku nĩnduĩte itua gwaku ndikoima nĩnduĩte itua gwĩtanio Ngatho cia mwanya mwĩroreri tugacokereria mĩtambo-inĩ na tũgakena mũno na tũgacokia ngatho nĩ tondũ waku we ũrathiĩ na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkenga thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ na nĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ mũgeni witũ etagwo Eunice Favored Thũita wa Wangũi akaiga ekũrĩa Naivasha nĩ aratwĩrorera na agakena mũno he mũndũ haha ndiramenya rĩtwa rĩrĩ rĩake rĩtirathomeka no araiga atĩrĩrĩ ndani sana Eunice uko smart utaenda far Kitengera wako present oiga ikaraga Kitengera he mũndũ ũrakũmenya haha eretwo aka Chaton rĩtwa rĩrĩ rĩake rĩtirathomeka akĩyure mpore wa igĩkĩro akaiga Embakasi nĩ aratwĩrorera mĩhari wa Zima akaiga aratwona ekũrĩa Zimmerman mũndũ ũngĩ wĩ Mũrang'a aretwo Rosemary Keiro na Wambũi Jimmy nake akaiga ekũrĩa mwena wa Kasarani Masikanyi akaiga show iko top asante sana nake mũndũ wĩ Kĩrĩnyaga Fathers etagwo Mũrĩithi Kevin na nĩ ndona Alex wa Jamii Pishori Mũkorogo wa Elementaita akaiga twĩ hamwe mĩtambo-inĩ na my wife Regina Mũkorogo Thũita wa Wangũi na Karo wa Ngeci Esther Gakuru na Nancy Njoroge othe me mĩtambo-inĩ nangĩ aingĩ mũno message nĩ nyingĩ mũno tũtihota gũcithoma kwa ihinda rĩrĩ no tũgũthiĩ tũgĩthomaga iria tũkũhotithio mũndũ ũgwĩtwo Eunice reke nĩ tũcoke harĩa woka waigua atĩ kũrĩa wĩ mũnini waina nyĩmbo no gakĩina nyĩmbo ciene no kandĩka nginya mabuku-inĩ nyĩmbo ciene ũkaiyũrio nyĩmbo 300 mabuku-inĩ ũguo nĩ kuonania nĩ wendete ũini mũno na nĩ wendete nyĩmbo mũno no kenda aini no ta twĩre atĩrĩrĩ nĩ hau hakinya nĩgetha wĩigue atĩ rĩu nĩ ngũina rwĩmbo rwakwa kana nĩ ngũtunga rwĩmbo rwakwa nĩ 2018 twacemanirie na madamu wĩtagwo Lydia Kĩgera na akĩnjĩra wabara tathikĩrĩria rwĩmbo rwakwa ndĩrainire
ngimwani nyandikite nyimbo nyingi no ndiwe kana ni nyimbo kana ni itheru akenjoria wina rumwe hau ngimwira ndina rumwe ngiatanjikirira thikiririe na riria athikiririe anjiririe kiu kiheo igite nyumba ni giake ni ukorio ni nga ni ukorio ni ngai na kiugo kiu uri anjirire na kumania na hau ndionire thayo ringi iguo ndoire ikinya ngiuga ne ngũthie studio to ndanaigua ini makiruta wira ati no uthie studio wirwo nyimbo icio ti njega kana wirwo nduri muini nderwo ndire muini nderwo nyimbo ti njega ri menya ndire kiuria ngorio ni nga ni ngai iguo ndanire muini witagwo Christine Mwangi from Kitengera ngimwira no nyende andeithĩrĩrie kũndwara studio na agĩtĩkĩra akĩndwara na studio ĩrĩa andwarire ndakorire anjetheire muini witagwo Sami K na Sami K ni aithikĩrĩirie nyimbo ciakwa harĩa ari wamũkĩre ngeithi na rĩrĩa athikĩrĩirie rwĩmbo rwa mbere anjĩrire ni andathĩire na akĩaria ciugo ciĩna hinya na ngĩĩtĩkia atĩ nĩma nĩ ngai ũrenda nyine thengiũ mũno kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Sami K nĩ tũkũhũrĩte rwĩmbo rwake rwerũ ena rwĩmbo rwerũ tũgũthakĩte hau kabere na nyimbo ciake nĩ itũrathimaga mũno mũndũ ũgwĩtwo Agnes Kagiri nĩ ũmũĩ Agnes Kagiri ni my sister aiga we smart na ni aratwirorera okay asante sana mundu gutwo Eunice 2018 niguo riu wetikia kugerera kwa wanyito guoko ni mundu ugwitwo Christine ndimui ni akunyita guoko agutwara gwi Sami K nake akumiriria na akurathira na akura ni uguthie haraya hihi waingira studio ri undu uria weciragia ugukora studio niguo wakorire kana wakorire maundu mangi mageni na uria weciritie tiguo ndeciragia ni tondu ndambire ngigia na panic no uria ndamukirirwo ni Sami K panic yothe githira na ngeigua ni mandi haria hagiriire na nyimbo ciakwa ni 5 nyinite o volume iyo tu imwe na within 4 hours Sami K ni arikitie na agacokereria kuria umite handu ha gwetana ni handu hega muno tondu aini aingi ni moraga gwokoro ni ma producer wahota guthie gwi producer igakwira we ngando bocoke ukeruta kuina kana ndiwe ukaigua ciugo citari na riri itarahe mundu hope no ru waiga atiriri Sami K ni akuheire ni atumire wigue ni ukuhota kuina tatwire hanini uria ungiaria uhoro wigie acio ma producer acio moraga andu ngoro tondu aini aingi managa kuina managa guthii na mbere magakomera kiheo kiao ni tondu wa gukorana na producer muru ni no ndemerire ati hindi o mundu agukora akwira ari na nyimbo tondu ne ndirikanaga Sami K ambire akimenya ni ndiramaka akinjuria niki ngimwira ndirikana nyimbo ici ciakwa ni gukorwo ire nyimbo anyonithirie ona itainite akinyonithia arona ndi muini undu ucio gituma rwimbo ruria njire nyine rwa mbere ruria bangite rwa mbere ndainire na courage ona ndarekirie ndikie stanza akinjira weti kwambi urambia kuina wi muini Makumbi Pilot mundu ucio akwirite uguo na ni ukwambite ndureitikia na ni akuonithia wi muini uguo na ti kwambia ni ndageire na hinya ingira producer ucio tu mundu akahariwe agukaira akwira ari na nyimbo muthikiriria nyimbo ici angikorwo nginyaniru wina uhoti wa gutuma nyimbo icio ciake ikinyanire angikorwo mugambo ndurauma producer ucio no uhoti wa guteithiriria muini ucio nginya ahote kuruta kindu kiega tiga kumuraga ngoro ni tondu kiu ni kiheo ahetwo ni ngai ndiria wamuraga ngoro acoka ngoro inamite ona we wira-ini ucio waku ndigwiciria no urathimo turagwita Eunice favored na hena rwimbo winite rwitagwo favor tatuhe uhoro tatuhe karugano kanini kegie rwimbo rwitagwo favor rwimbo rũu favor ni ngwaria uhoro waruo tondu mundu no acirie ni favor ndiretia ni mwathani na ni ndirabatara favor muturire-ini wakwa no ni hari ihinda ngai ekire undu muturire-ini wakwa na my family na ndi gwakwa nyumba ngihurirwo thimu ni mutumia murata wakwa akinjira njitagwo Mama Valentine Gitengera Mama Valentine
uruteirwo uira nginya ni ngoma ati we kio giaku ni kio gitumite ukorwo hau uri na ni ndareganire muno na thimu-ini ngimwira gati kio giakwa tekorire ngimwira ti kio giakwa ti kwirutaniria na ti gukira tene ni favor ya Ngai ngimwira waigwa mundu ungi akiuga uguo mwira ni favor ya Ngai Makombe Pilot witikie kana orege tukirikania na thimu ile favor ritwa rigithinia na ngĩigua thĩinĩ wakwa ndekirwo mũrigo ati njĩre andũ gukorwo guo ri gukorwo wi mũrathimi gukorwo kinyĩte harĩa ũkinyĩte nĩ andũ aingĩ mokĩraga tene nĩ andũ aingĩ merutanagĩria na matihotete ti kwĩrutanĩria gwaku na tikio ũkamenyaga ati ũguo ri nĩ favor tu ya Ngai hatarĩ favor Makombe Pilot nĩguo gũtirĩ handũ tũngĩthiĩ without favor uti kinya tungikinya thank you muno ni cigo njega na riu gwenda oguo wathii na mbere utugutirie rwimbo ru hanini rwimbo ru rwetagwo favor utugutirie o hanini nigetha tuikirie naruo nigetha riu tucoke ikereka ria muico nigetha tukimere kuria ungioneka karibu fa doka bere ya kugai denyietie goina mereire Gehoya ihoya rere ohe gwetikirika ohe favor mwathani favor dahoya gwetikirika Katho cia mwanya mwiroreri ni twacokereria riu twaingira thiini wa ikereka ria muico nigetha nyumire nigetha mundu ugwitwo Gakarura wa Nyũtũ agikorwo akiingira na muhutia wake no andiki aitu a mohoro no marehariria na riu magatwira ati namba ya arwaru aria marwarite COVID-19 riu ni ambatirite na gikiro kinene ni tondu ni yunite milioni 2 na no ni thiini wa thi yothe ti guku Kenya ni thiini wa thi yothe maundu mau uhoro ucio na mangi maingi ukumenyithio ni mundu gwitwo Wambui wa Icugu ciehanda thaa 7 cia miaraho turathi na mbere na thabarira ya gukenga na hahe mundu wetwo Magdalene Mwangi watching from Parkview Crescent Kitengela. You are blessing as my neighbor. Uyu ni neighbor waku Magdalene? Thank you. Heno mundu kiretwo Victor Muiga. Anti tunakuona na nyimbo zako ni poa sana. Asante. Na haki aingi muno marakwandikira andu angi Kitengera ni makuwi muno na tutiri na mahinda na mathaa. Atiri mundu gwitwo Eunice riu tukirikiriria ri ni hari kiugo andu aingi ona report iria turaigua o muthenya te waigua ndaigari ni irahagura andu na makaga kirigiriro andu acio ri tumaturanire na aria mendaga kuina na matire maona njira mendaga guka ta guko wa TV matire mamenya njira andu acio othe magakorwo makuite ngoro ni tondu wa kwaga mundu wa kumanyita guoko andu aria othe makuite ngoro ri ungiheo second thate omaririe ungimera atia we ori hau ukuite ngoro ugakinya muico nduri mbere na nduri thutha niguo ureyuria ni atia waku mwega nginya arata nduri tondu ti mundu ngienda gwitanio nawe ni uri ohana either ni murimo either ni mathina ciana ciaku ni cia gutiganirie situation yothe ri iyo kugumiire ati ugakinya muico kona nduri na mwihoko ngwenda gukwira ati wihoke Ngai umucuthiririe no mweterere ni tondu waikara na daini ciaku na Ngai cie hamwe waikara wihokete Ngai wa mutua mwihoko waku just that ati Ngai ndari hindi agaguconora otoguo njugite ati gwitanio na Ngai ni kuri na umithio ndimuira ati ni nyonete umithio wa gwitanio na Ngai itikira tu gwitanio na Ngai ikara tu na Ngai mukaire muhoe na ni aguka gucokia ihoya riaku na uguo rathekererwo no ithuĩ ucio tukauga ati Ngai ni ekite thank you muno mundu gwitwo Eunice na tondu kurikireria turarikireria he mundu ungiuria atiriri nyimbo ici cia Eunice njega u mundu angiciona ku nyimbo ciakwa ciri thiini wa YouTube nditaga Unique Favored Girl na Gikuyu TV mungirorera Gikuyu TV nyimbo ciakwa ni thakagwo guku ga Gikuyu TV na no munyone ku thank you Eunice he andu manatuika uteithio muturire-ini waku kana manatuika uteithio nigetha ukinye wini waku hagu ukinyite tukimacokeria ngatho na macandiki maku aria mathikagiriria no na acio maratwirorera acio maratwirora me Kitengera na kuria kungi othe tukimacokeria ngatho
wa mbere njĩtĩkĩrie tu nyambe njokerie Ngai ngatho nĩguo niwe woete maũndũ ma mothe ndĩmwĩre nĩ agĩrĩire na kũnginyithia hana gũkorwo ngĩrorera ũcũ-inĩ ĩno mwamũkĩre ngatho cia mwanya harĩ igũrũ. Wa kerĩ njokerie o toguo ngugĩte Kristi nĩwe ndaerire ndĩna nyĩmbo ngĩnyita guoko akĩndwara kũrĩ Sami K na nĩ mandeithĩrĩirie makĩndiga studio ya mũthuri wĩtagwo Bentcos o harĩa arĩ ndamũgeithio nake nĩ ndamũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩra wanyu ti itherũ Ngai nĩonanĩtie nĩ mandutĩire wĩra mwega na njokerie Lydia Kĩgera ngatho o harĩa arĩ ona arĩ na ihinda iritũ mũthuri wake nĩ apacire ngamwĩra pore na Ngai no agũthiĩ na mbere akĩmwĩkĩraga hinya ndirĩ ndamwĩra ũndũ ũkoniĩ ũini akĩnjonora nĩanyitĩrĩire support yothe nyendaga andũ ndĩrenda ũteithio akoragwo harĩ hakuhĩ nani njokerie ngatho mafans yakwa a Kitengera nĩguo arĩa tũrutithanagia wĩra nao na hau Kichinjio-inĩ Ngai amũrathime inyuothe nĩ ndĩmwendete mũndũ wothe wa comment waria kiugo Ngai amũrathime kũrĩa mũrĩ nĩguo na njokerie ngatho mũthuri wakwa nĩguo nĩanyitĩrĩire mũno na support ũini ũyũ ona arĩa ndĩramwĩrire nĩ wanjĩta show hi na hi ndanarĩa marĩgũ na nĩetĩkĩrire kũndehe na atigĩra ndakinya gũkũ njokerie my mom ngatho my prayer partner my intercessor ũguo ndĩ nĩ mahoya maku Ngai agũtũria kũiga matukũ maingĩ my brothers and sisters harĩa mũrĩ nĩ mwĩndoreire mwĩrũngai mwĩna ikuru mwĩrũirie inyuothe wakarĩo Ngai amũrathime amwĩke wega arĩa njikaranagia nao majirani makwa kũrĩa mũrĩ inyuothe blessed sisters inyuothe harĩa mũrĩ nĩ mwĩndoreire Ngai amũrathime na amwĩke wega makombe njĩtĩkĩria ngeithie ciana ciakwa nĩciĩndoreire Valentine Gift Kanyoi Blessing Wanja Valentine ndaina wathikĩrĩria nyĩmbo ciakwa cia mbere wanjĩrire siku moja mami nitakuwatch kwa TV Ngai nĩekĩte ũguo mũcokerie ngatho ndĩmwendete. Amen. Thank you muno na nĩ ndakenire twana tũrombĩrĩria nginya mamu wao tũkĩrĩkĩrĩria rĩ he mũndũ ũngĩenda gũgũkinyĩra kana he mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria ona he mũndũ wakuona haiga Eunice orĩire kũ na ndũra ndĩmwethaga ndũgĩtũteithie na namba ya thimũ. Namba yakwa nĩ 0724 883 520. Utanamĩcokera ngĩhoka mũndũ ũgwĩtwo Ibrahim ũgũtwandĩkĩra namba ĩyo 0724 883 520. Thengi muno nĩ hena rwĩmbo ũgũtũrĩkĩria naruo rwĩtagwo wĩira wĩira wakwa no nyende ũtũtarĩrie hanini ũhoro wĩgiĩ rwĩmbo rũu nĩgetha ũcoke ũtũhingĩre naruo. Rwĩmbo rũu rwa wĩira wakwa nĩ wĩira heanĩte kuma gũciarwo ũrĩa tũkũrĩte na my mom ngana tarĩ we ndĩrarutĩra wĩira wake no naniĩ nĩ ũhutĩtie tondũ nĩ ũrĩa twakũrire ngĩenda kũmĩrĩria rĩngĩ kwĩ single mother kũrĩ andũ mamanyaraire monaga ta me single mother nĩ ũndũ nĩ aganu kana maũndũ mangĩ matarĩ ho mũndũ nĩ gwĩkora kũrĩ station-inĩ we single mother ngenda kũmomĩrĩria kũrĩa marĩ ngĩmera atĩ nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ na ngagĩkorwo ngiuga rũgano rwakwa kũrĩa Ngai andutĩte na harĩa nginyĩte korasi ngamũcokeria ngatho harĩa nginyĩte. Thengi niĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa gũtũcerera gũkũ kwa Gĩkũyũ TV tondũ mathaa maitũ nĩ mathira rĩu no kwĩharĩria nĩgetha ũtũhingĩre na rwĩmbo rũu na kanya kangĩ keoneka no ngagĩgwĩta gũkũ kwa Gĩkũyũ TV. Thengi mũno ndacokia ngatho Makombe Pilot na arĩa othe mahakikishĩte atĩ nĩ ngorwo haha mũthenya wa ũmũthĩ itakũmagweta marĩtwa Ngai wa muoyo amarathime na matũrie. Amen. Thengi mũno wathiĩ Kitengera ũtũgeithanĩrie mũno. Tũmageithia mũno. Ngũrĩkĩrĩria haha nĩgetha ngũtigĩre nawe ũtũhingĩre na rwĩmbo rũu rwaku wĩira wakwa. Ngatho cia mwanya mwĩroreri twendete wa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ hau noho twekĩrĩra gatithio kana gaturumo tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ njũĩ atĩ mande yaku nĩ yakwagĩrĩra na we ũtaiga na mwĩhoko no wagĩa na mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na wamenya atĩrĩrĩ onawe kĩoneki kĩrĩa ũkoragwo nakĩo na kĩroto kĩrĩa ũkoragwo nakĩo mũthenya ũmwe wa mĩthenya no kĩrĩkinyanĩra. Handũ-inĩ Hassan Park Mũkenya na Ibrahim Mũciri ngakwendithĩria ũgĩe na mĩaraho mĩega. Rĩu niĩ na mũgeni wakwa Eunice nĩ kumĩra tũraimĩra nĩgetha twĩtĩkĩrie wa Karura wa Nyũtũ nake akorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ na mũhutia gwendithĩrie tabarĩra njega citũ o nginyagia o hwainĩ wa mũthenya wa mũthĩ. Tuonane mũthenya wa rũciũ cianda thaa 4 nginya thaa 6 thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkenga. Bye bye. Ngai akũrathime. Eunice ndũgĩtũhingĩra na rwĩmbo. Thikĩrĩria arata ndĩmwĩre rũrũ ti rwĩmbo ndĩraina
ona ti ngerekano nĩ ũira wa mũtũrĩre wakwa Ngai ndahana mũndũ wa thĩ na ti mũrũ wa Adamu marĩa wĩkĩte ũmũthĩ ndingĩhota gũtarĩria Baba nĩndoka kuuga nĩ wega nĩ harĩa Baba ũndutĩte nĩndoka kuuga nĩ wega nĩ harĩa Baba ũnginyĩtie nĩndoka kuuga nĩ wega nĩ marĩa mothe ũnjĩkĩire nĩndoka kuuga